Muthenya wa mwisho wa cikaro cia thiku ithatu cia gũthikĩrĩria ciira wa BBI igoti-inĩ itūgīru, mawakiri a ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ makinyĩtie ciira wao mbere ya acirithania mũgwanja igoti rĩrĩ, makĩenda metĩkanĩrie na itua rĩa igoti rĩa gũcokia ciira riko atĩ mũtaratara wa gũcenjia watho kũgerera mendekithia ma BBI ndwarũmĩrĩire watho. Because when you told there was public participation, mawakiri mamwe merĩte igoti gũtirĩ mũndũ arĩ na mũbango wa kwagĩrithia katiba hĩndĩ ya mathugunda ma kũmĩcenjia kũgerera BBI, na angĩkorwo igoti itūgīru nĩ rĩkamĩhĩtũkia rĩgakorwo rĩhĩtĩirie mamirioni ma Kenya. And every time this court has made bold decisions, our spirit decor as a country is always reflected. We are happy because from the gloom and misery that we have been subjected by politicians, the courts have displayed sparks of life. And this court will have the occasion to do it again. Many bridges contained in our constitution to protect and establish our rights. And we cried to the court and said, please build a wall around our constitution. And build a wall they did. The High Court built a big, beautiful wall, which the Court of Appeal not only accepted as a great mechanism for our constitution, but went ahead to paint and set up surveillance systems around that wall. All I ask the Supreme Court is that may you find it to be the right thing to do under Article 3 to commission that wall. Mawakiri mathiĩte na mbere na kuonia igoti ũrĩa President Uhuru Kenyatta akĩrũkire mĩhaka ĩrĩa ahetwo nĩ watho nĩ ũndũ wa kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa gũcenjia watho wa BBI. At the steps that the president was said to have taken, which was setting up the task force and the steering committee, this was done in writing and there's documentary proof of what he did, meaning that he was acting in the discharge of his official function. Munene wa watho, President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Commission ya ithurano ũndũmwe na kamĩtĩ ya BBI marenda igoti itūgīru rĩgarũrĩre itua rĩa igoti rĩa gũcokia ciira riko nĩguo mũbango wa gũcenjia watho kinyanĩrio. The court will adjourn. The date of the judgment will be given on notice. Thutha wa thikũ ithatu cia gũthikĩrĩria ciira wa BBI igoti-inĩ itūgīru, rĩu maitho mothe mekũrorio kũrĩ acirithania mũgwanja a igoti rĩrĩ kuona kana nĩ makagarũrĩra itua rĩa igoti inene na igoti rĩa gũcokia ciira riko. Ngiribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.